Nĩ mũcemanio ũtabanĩtio kuoya mawoni ma aikari makoniĩ wĩra ũyũ ũrarutwo itũũra-inĩ rĩa Kĩng'ong'o wa waki wa barabara cia rami 5 matũũra-inĩ ngũrani taũni-inĩ ya Nyeri. Ĩno ya Nyeri nĩ tũraka kilomita 5.4 na ĩno ya Kĩng'ong'o kilomita ciayo nĩ 1.2, koguo tũratigana na kilomita 4.2 igwakwo mwena wa Gĩthũngũma na Kangemi. Aikari magĩkenerera waki ũyũ marauga rĩu nĩ marĩkinyaga mĩciĩ yao mategũtangĩka mũno rĩrĩa kwaura. Tũrathĩnĩka mũno nĩ ciana igĩthiĩ cukuru, arĩa maikara mwena wa kĩanda kũrĩ kũgĩa na mbura magathĩnĩka mũno nginya ngari cia cukuru kũmagĩra kũu matũũra-inĩ kana kũu kĩanda. No barabara ĩno rĩu nĩ kũrehe ũteithio mwega tondũ nĩ kũhingũra kũndũ gũkũ nginya kĩanda. Wona wagũra indo nĩ ũreherwo nginya harĩa ũrĩ, na ongo nĩ ta indo ta icio nĩ ikũhota gũteithia, nĩ ũkũhota yani mwena-inĩ waku nĩ ũgũtũteithia mũno barabara ici. No tharie kabanda gaka ka mbaũ ka maratathi karoneka kahana cagĩ, njake container na nduĩke wa kwendia indo nyingĩ ndĩmĩherĩtwa njuge nĩ ndauma kĩbanda ndathiĩ o hakuhĩ supermarket no ngene ĩngĩtuĩka bara nĩ yathira. Nake mũmbunge wa Nyeri Town Nyeri WAMBUGU akĩrahĩra wĩra ũyũ augĩte atĩ nĩ ũkwambatĩria ikĩro cia matũũra ma taũni na kũmahe riri mwerũ. Tũkoretwo na thĩna wa ndoro, thĩna wa rũkũngũ, na nĩ tũka gũthondeka gũkũ nĩgetha andũ matige gũthiĩ wĩra. Twĩna bara ĩngĩ kuma harĩa Oilcom Kagayũ, kuma Oilcom igĩre Kagayũ, na bara ĩyo yaigwo nĩ kũnyitana na bara ya gatatũ ĩrauma Kangemi. Nĩ twathiĩ tũgetha mbeca tũgĩthondeka bara ya Kangemi ĩgĩkinya handũ yakinyire, na rĩu kuma nĩ ĩrathiĩ kuongererwo kuma hau ĩtuĩke sewage ĩnyitane nayo ĩngĩ ĩrakwo. No ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa waki wa barabara cia matũũra kura nĩ rũrĩtio rũteng'erie waki wa barabara ici. Andũ aya makoya kahinda karaihu mũno matathondekete barabara, mokaga makenja magathiĩ, menja magathiĩ. Ũngĩrora matinga marĩa marĩ gũkũ maguta maragũrwo oro gũkũ, aingĩ aruti a wĩra nĩ a gũkũ, koguo gĩthũkũmo kĩrĩa maranyita magũcoka nduka-inĩ kũgũra karia na mboga na kĩrĩa kĩngĩ no gũkũ, koguo mbeca no iracoka gũkũ, kiasi kĩnene nĩ igũcoka gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.